Kabebe kazoze hata mbere ya kirindi uhoro waku kakugeithia na gakunyita ugeni eje urarigwo uyu no woka guku kwene guku ti kwene guku ni mucii gwitagwo Kikuyu Vybes muthenya wa umuthi ndegwatira guku uguo ni nie mutabania ni nie mwene ku umuthi muthe ndire mugeni ona hanini na nie njitagwo Maina waci itekia kana orege yes na ondo na kwira guku uguo ru twina mwene werago mucio kuaga ngoro na Kenya ni ndekaga ati okonyora njwa yendi na heyo kindu ne mwakione guku mugeni aba kugorwo baadaye oneka okete na kindu mukinu ukaga no horo ucio ni ukari anyway muthenya wa umuthi guku gwa Kikuyu Vybes ndoko tugikinya nigetha tukorwo tukimenya maundu matigaine kana ngurani megi mainie na mucio uyu muhurani yes na kambuni ino ya Kikuyu Vybes uragithie na mbere yanjiriirie ku aniki kiratuma andu aturamono magongona-ini manene kariwa iyo tikete turamona na macerebu ibati kwina igongona ria thirikari no kambuni iria nene ciothe no kwani wao ndio nani hata mbere ya kiri yes ndio karibu sana bado aliwatiriri no ndio ni mimi niko usukani ni mago kwa karibu sana ukijira karibu sana guko ni ndekuo no ndame ano njira karibu no ukimani ukumenya riu ri karenjo wa bugo Kikuyu Vybes yes twakuona muno bica-ini twakuona muno githianga uguo hivi tuona muko rimwe pa yes Kikuyu Vybes yes yaumana nako ndabe gucokia thutha hanini thini wa industry ngoragwo the media ri ngoretwo thini wa photography muno for a very long time na hena kambuni nyingi turutaretie nacio ta Wafalme Crew ona ni kambuni ndana rutira wira Jamu Productions kambuni ingi nyingi few ndana rutira wira wikana ka Wafalme by the way ri wa Kikuyu Vybes ungithia hera mwena wa YouTube subscribe thini wa channel yake Wafalme Crew kandio ni iderete tondu kinya wira wa mbere ucio ni wa njitikirire yani twabanirire nake ndio shukuru so Wafalme Crew ni wow atwiciragia ati mundu ni kumbe no ucio ni mundu wengi wonderete so akithomithia maundu maingi muno nginya ngikora thini wa photography I've worked for very many companies Kenya in terms of shooting in terms of photography na thini wa photography guikorwo ndirakenera kile direka the creativity and all that na for the longest time iyo ndio ndio passion yako my passion actually ndio ingi mangi kwa maana nifuataga hale mwena wa TikTok passion yako it's been on radio yes adakinya hali kamera muthikiriria wake Kikuyu Vybes kunyitoga ni nyo muthi chiki hadite that is my passion me ibwere ya ngore that is what I that has been my passion ndio ndio ndakoragwo ngika muno but as time went ngienda kuingira thini wa content nona ngembere go shift thini wa photography ngembere ka content creating tondu ndonaga niyo ni njira ya gukinyira kiroto giako so I opened a YouTube account and Karenjo wa Bugo hale mwena wa YouTube na subscribe na ngembere gwika maundu makwa o haha ungirigira ni ona maundu marendereka na ngikena muno but nirenda ngembere ndafiraga there is a gap hena nindenda gukorwo hena mwanya uriho ingenda gukorwo na riri no nyenda gukorwo na nona karapogo na mundirari ya dialogue nona niho ndabitie ngikira ngiuria hu oria better few ngiambiria channel ngigiciria ndu igana ona aingi uguo ngima reach out amwe makiaga until twacemania na mundu wetagwo Hype D MCD tukicemania nake na tukiaragia ria mbere ria kere then it took a year mwaka mugima oye tutekete ndo ngitoraga kare yake makoliro but Kikuyu Vybes yokire in a very special way tondu ndaikarite hagi shoot kanyamu then ni kwale na event yale ya Gilbis ndo andu aria magikaga ati haria KCB hena kwale na event
and ngirekondi kaundu kau ri nirio idea horire aginjira weko ngimane nyumba ke agioka and we did the video together. Wow. Ogo niguo Kikuyu Vybes ya sheriro. Wow. Koguo mwambire gweterera mwaka mugima mukiaragia mibango kana hagona ti mibango no gutawa kwambiriria kurekondi aigwa amukorwo na kaundu amukorwo mubangite kwa ihinda iraya no hakorwo na gatoro karakwira we koma rucio uri hoti kana no muthi rara kidogo no ni mwakiambiririe riu tukambiriria Kikuyu Vybes and when we started the Kikuyu Vybes twambiririe na njira ya igigate igio twambiririe na YouTube area account tondu ne tondire hena mwanya thiini wa kindu gitagwo Kikuyu entertainment thiini wa Kikuyu ri ne twari raisire abani kwina maundu maingi kwina bloggers ingi marahena content tukiona no twambiririe kaundu tunyite musanii uyu agatwihoka gutuherugano angikona rwimbo rweru arenda ku release no atwihokere tukaru push tugicoka tukirealize kwina gap ya aini mara upcome tukiona no tugerio tungiona tuonekana no tuhote kuma support muini ule yukireria na that was the main idea twenda kugira tuli thini wa content full time tukoma guku ni twikire wasanii ke haikinya handu kinya andu mabite kuna twambiria kunyita line yake ya wasanii na jorie kiuria tuli o hau uguo atwathira mbere na kwaria na Karenjo Wambogo. He's a photographer, content creator, na wakeigwa maundu makigimainie na radio kana umemerekia wa ceceni ya radio haria tukiaragia na haria thutha tutakuona twaragia uria tukwenda utigona mundu twara no tukiaragia maundu maria magiriru kuingana na work ethics. Ni njokete kuona muno makiria muri events ini cia thirikari event ini cia amemerekia aria ngo agwakinya kwina aria tugaga ni aini aria ngo maundu macio mothe ni njokete kuona Kikuyu Vybes kaingi mwiko uguo kai uhuri-ini wa bica maundu megimainie na videos na kiuguo na ona hihi rimwe ona hindi ndonire we mwene uhana to twikete MC no igogona ria mugithi uguo kiplani. What is the idea behind gukorwo ati Kikuyu Vybes ni rakorwo igithie magongona-ini maya mothe? Wambere tucokere ngatho tondu ni gwetikirika ni twitikirikite ni andu ni gukorwo twina wira muthaka na koguo ngwicira kindu kia mbere thiini wa wira wothe urarutari as long as you can deliver tondu tukimbiria thiini wa Kikuyu Vybes kuthie magongona ri ni ndonire hena gap again ndingira ngiona riri production ira rarutirwo ainia yari kana magongona maria mararutirwo ri matire na the production ire ngiwa njega wako ni bica marahurwo bica itari thaka muno so ithu tuna team ri tukiona reke twambirie kumahurira bica since I'm a full time photographer reke tukethe content na tukahura bica riu ni yambiririe tukarealize ino gap bado ndio kumfeel as a Kikuyu Vybes not to kuhena services cia photography not to MC not to hena videography na nigetha moini ucio agioka gutwariria kana mundu ina igogona ri twamuhe kindu giothe of good quality as a whole package nikio akiona ni collaboration the Kikuyu Vybes ni they have partnered with the Kajim show ni the main photographers they know Kajim show ukigira haria ngende-ini kuna bica turamahurira thaka muno we have also partnered na mundu wetagwo Investor Koge no akuria yes Investor Koge wakuria Kodama Mobiles tuko tukipartner nake rimwe hena video turonda gukorwo tukambiriria cia upcoming aini acio upcoming muno mugithi so we have also partnered with company tagwo Wafalme oire aderire you don't yes I've never seen that. You don't do that. Yes, we have also partnered with Wafalme ni tumahuragira bica ciao. We have partnered with Jamu Productions, the company called Monore wa Bypass. We also do the production ya Kenyan photography. Hena company nyingi na mundu kinya mundu raza kigyo tuna company nyingi with Kikuyu Vybes. Tunataka kuhena services ile tu we are good at makiria thini wa photography. Kwa nikirona magongona maya makina Garoya Junior wa koroni tarurariro wa Sami K bica ni turahurire na hena kinya project shiroka ta mundu gitoka Romora ambaso ni atu she has also contracted us koguo ni turauga wira witu ni gurendia tukakero to hit hawa ni kama wana deal na ma celebrity yado tahidiro tare celebrity
Rĩrĩa mũndũ yahũra akauga acio nĩ ma celeb. Ithuĩ tũtarĩ ma celeb rĩ, twamu contact na mũratwĩra thimũ kana mũrauga. Ithuĩ tũrĩ open to work with every person. No harĩa rĩu tũrĩ limelight-inĩ na arĩa marĩ ũtheri-inĩ kana ma celebrity rĩ magakorwo mena knowledge ya Kikuyu Vybes na maruta wĩra mwega. We do every event. Ona wĩra wa ndorera hau mwĩrori ũngĩkorwo wĩna ũhiki, ũngĩkorwo wĩna event, ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũrenda gũkorwo ũgĩkaverwo wega, no matũkinyĩre. Tũtirabagua atĩ anga tũrĩ kĩrathi kĩrĩkũ. Ithuĩ tũrutaga wĩra. Na wĩra tũrarutĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ, no tũrarutĩra mũndũ kinya ũrĩa ũroka wĩ thĩ. Tũtirauga wĩ thĩ, mũndũ ũrona rĩngĩ atarĩ kĩrathi kĩu. Production, the quality ya work, it's all the same. Wow. Yes. Mwĩroreri maũndũ nĩ maingĩ na wĩragwo no ũrĩa ũtarĩ mwanjĩrĩria mũthenya wa mũthĩ no twarie mũno makĩria. Ndĩramenya gũkũ nĩ kwao no nĩ ithirana mũthĩ. Mathaa nĩ matũikĩtie mbere mũno makĩria. Tũtanarĩkia no kĩũria kĩmwe agũcokia. Hihi mũndũ ũtarĩ celebrity tondũ celebrity kaingĩ nĩ magũcemania nao gũkũ ũguo. No akĩigua Kikuyu Vybes nĩ timu nene mũno makĩria. No ũndũ wa mwanya mareretwo nĩ wa family crew. Matikana mwĩtĩire mũno. Kĩũria kĩmwe ingĩenda ũkorwo ũkĩra kana ũgĩcokeria mwĩroreri ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi rĩ mũndũ aranjĩrĩria harĩa ũguo rĩ anarenda gũkinyũkia akinyĩtangathe ũrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana mũndũ wanjĩrĩirie na nĩ araigua it is not giving in and it is not giving in kana ndĩraingĩria kũrĩa. What can you advise that one person ũmwĩre we ũbatiĩ kũrũmĩrĩra no hihi kaũndũ rĩngĩ ndũngĩhanda ũmũthĩ na ũgethe ũmũthĩ? What is your advice ta mũndũ ũrĩ na experience wa ndina kũria we mbica ũhũrĩte mĩaka mĩingĩ no ĩnjũ nĩ ũhũrĩte mĩaka mĩingĩ? Yes, nĩ no njarĩrie mũndũ harĩa arenda kwambĩrĩria anything na mũndũ makĩria mũndũ mũnene ũrenda kwambĩrĩria ũhoro wa photography kana production. Reke ngwĩre it's not easy. Challenges reke ngwĩre nĩ nyingĩ. Wakĩambia na kũmwĩkĩra nĩ kabande mwĩre ma hena notion ĩrĩa andũ makoragwo makiuga atĩrĩ wĩra wĩna mbia no matiramenya brand yo mĩtĩkĩte for how long na challenges iria wĩ nacio. Nĩ challenges ingĩmera harĩa wa mbere nĩ gwetha customer na ku-maintain. Nona, the moment wagĩa ndakũgĩa we ũrĩ customer nona if I get on a marketing team muno because ni wĩra waku kwĩendia mũndũ ũcio no nĩ wĩra waku but to maintain you as my customer na niĩ nĩ njugagwo those are the challenges ndagereire mũno rĩrĩa iteo tondũ nĩ ũkinyire wakinya handũ ũkagĩa na customer ingĩ but sometimes ũkaremwo nĩ kũma maintain no kũma maintain kĩndũ kĩmwe if you don't deliver on time ndanekora hau na ona harĩ maũndũ itarĩ ndĩrarĩkia kinya ũmũthĩ ũyũ tondũ nona tondũ reke ngwĩre njĩraga kwaria ma nĩgetha makamenya atĩrĩ it's very challenging tondũ rĩmwe nĩ hokaga ũgakora no aingĩra wĩra no agĩa na fame no agĩa na customer ingĩ but management bado ndĩrahota gwĩka atĩa manage ndĩrahota package I will deliver on this wĩra maku overwhelm nona discipline thĩinĩ wa wĩra nĩyo kĩndũ gĩothe koguo mũndũ wothe ũraingĩra wĩra-inĩ nĩ ambia kuona discipline nĩgetha discipline ĩyo nĩ kũhota ũgĩe customer no mu maintain. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ thĩinĩ wa industry ĩno ti mũhũthũ ti hũthũ biũ it's very expensive makĩria macini iria tũhũthagĩra equipments nĩ cia goro hanini na getting the best quality tondũ reke ngwĩre nĩ ta thimũ ũmũthĩ ũragũra thimũ ĩno 14 rũciũ ĩngĩ rĩu ũgakora hena customer mena knowledge ya kamera ĩrĩa mũrahũthĩra rĩu waigua mbia iria ĩrageria gũkũrĩhia na wĩra ũrĩa ũreka atĩ ũkorwo itiraingĩrana so no njũrie mũndũ ũyũ ũrenda kwambĩrĩria challenges ciho but we have encountered it is not a very easy journey no the moment wa roots cia mera wega cianyitĩra mĩrita wega rĩ igathiĩ thiĩte na nĩkĩo na tũkinyĩte haha twĩ Kikuyu Vybes atĩ tũrahota kwĩhokerwo magongona manene ma events manene tondũ hena gathabarĩ andũ no mecirie twahingũra channel ya itũ ya Kikuyu Vybes rĩ kana page Kenya rĩ it's very young twĩna mĩeri ĩna but matiramenya the journey that we took behind nĩgetha twambĩrĩrie hau rĩ nĩ after gũsetwo tũkona now we can package ourselves na we are good to go. Yes. We mũthĩ kana tũgũtigĩria njeũ twahota kũheana ciothe ona wende kũmũria kĩũria gĩothe tũtingĩhota kũria ciothe haha ũmũthĩ. It was just a brief introduction tũmenye nĩ aya rĩu kĩndũ ingĩenda hihi atũnengererie nĩ ũrĩa we wĩta mwĩroreri ũngĩhota kũmakinyĩra nĩgetha gwakinya nĩ hau ha chacha kĩndũ quality mangĩkũhe mwĩroreri wa kwa
Ndienda kuwa Kikuyu Vybes nego kiono ni andigi. No tunyite mwena Facebook twina page itago Kikuyu Vybes and it's doing so well. Atagiri komi likes or then haramu like na mwone watu aruta. Ugikira mwena wa YouTube, we have a YouTube channel still doing well. You can subscribe. I don't know comment how can we get these good quality services. Na mugira how igino mutunyite na thimu tulugushia no kwa the easiest ni moya thimu no mutuhurere 0768 5861 0768 abotige ani gweta ihenya gweta mumwaririe haya maselebu tumwe kifugo mugwaja ithathatu inyanya 0768 yes ithathatu asha wewe gani Wala 0768 58 yes eyo niyo namba ya Kikuyu Vybes wa mihoro guo ni gukorwo kiaraniria no kuoya thimu niwe ni gukorwo na mundu thini wa office cito koguo either no ndimiwe kana yo ni mundu ungi tondu we are a team. Yes, thank you very much. Tukoranagiria na Karejo Wabo thini wa Kikuyu Vybes. He is one of the crew aria andu aria makoragwo mari thini wa Kikuyu Vybes. Nie njitagwo Maina Wachira etikia kanorege no ginya de advertise guko ona ni kudaga no ni mundu ndegwendega lu ni nani kudaga lu njuge wenu no ginya ingethie guoya goko mwirori wa Kikuyu Vybes lu reke tondu mundu ndejaga ingira mwena wa YouTube o subscribe thini wa channel yake Wachira Maina Wachira TV na hone gwa etikia kanorege ningira mwena wa Facebook ena page Maina Wachira ningino muthikagiriria thini wa kuria Kigosho FM yeni mathane mariko koguo ndukaga rimwe kuma thaa 3 cia utuku ya thaa 6 no kaingi ungijaga thiku icio ukanjetha haria muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 11 guthii uguo hau mathaine macio na tukirikiria twite uge atirere nigwa tauga eteke kanoge na turana uguo ri haria Maina Wachira TV twina tafarira imwe hurani muno tuko tukirekereria very soon tuge kuma mweri wa kanana no turihanagia githweri na githungu hau uguo githweri na githungu tondu haria andu me hau uguo agikuyu mari hau marauga hapana tunarusha nje CV-ini githweri na githungu no turikurehagira content eguteithia we kuhota kugia na ugi kurimathira kuona mbeca ona guguteithiriria gwiciria kimuturire ndukonage muturire tori muritu muno makiria na ngeithikiriria itikia kanorege nini ndiro gakire wewe ugio hau wewe ukuga etikia na nika ukage juge yes wewe yes na ngeinikiriria etikia kanorege ni wetikia Maina Wachira ni kazi ni yakwa goodbye.